Kuma mwaka wa 2014 Kenya gũtikoretwo na riboti o ciothe ciĩgiĩ virus cia polio. No mweri-inĩ wa kana mwaka ũyũ, ũthuthuria wa rũhonge rwa KEMRI wonanirie nĩ kwarĩ na mũrimũ ũcio gĩcigo-inĩ gĩa Kamũkũnji gũkũ Nairobi. Guoya ũyũ ũtũmĩte ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũtabania kambĩini icigo-inĩ iria ing'etheirwo nĩ ũgwati. Kambĩini ĩrĩa ĩrĩga gũtabanio ciana 800,000 iria irĩ thĩ wa mĩaka 5 nĩcio ciarĩ ithabu-inĩ kaunti-inĩ ya Nairobi. Kiumia gĩkĩ kambĩini ĩno ĩratanya gũkinyĩra ciana makĩria ma mirioni 2 kuma kaunti cia Nairobi, Kajiado, Kiambu, Machakos, Meru gatagatĩ kaingĩ. Gatagatĩ ga ciana 200 iria cianyitwo nĩ mũrimũ ũyũ wa polio, ũmwe nĩ ehagĩrwo na nginyagia akonja. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrauga Kenya ĩrĩ ũgwati-inĩ tondũ nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa mahũthagĩrĩria kũhe ciana njanjo ya polio. Ningĩ aciari nĩ makoragwo na guoya rĩrĩa ciana ciao ciaheo njanjo maita makĩria ya rĩmwe. No kũringana na ministry, kũhe mwana njanjo maita maingĩ nĩ njĩra ya kũhe mwana hinya makĩria wa kũrũa na mĩrimũ. Itanya rĩa Kenya nĩ atĩ gũgĩkinyĩria mwaka wa 2019 gũtigakorwo na riboti o yothe ya virus cia polio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.